witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe marĩtũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku, gocai Mwathani. rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthomera ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa atirĩri bũrũri. Ibuku rĩa atirĩri bũrũri. 6 kwambĩrĩria mũhari wa 36 na nĩ tũgũthoma. Nake Gideoni akĩĩra Ngai atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhonokia Isiraeli na guoko gwakwa, o ta ũrĩa ugĩte atĩ nĩ ũgeka-rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ ngũiga rũũa rwa ng'ondu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano, na rĩrĩ, rũũa rũu rwaroka gũkorwo no ruo rwiki rwĩ na irera, na kuo kũrĩa kũngĩ guothe thĩ gũkorwo gwĩ kũmũ-rĩ, nĩngakĩmenya atĩ nĩ ũkũhonokia Isiraeli na guoko gwakwa, o ta ũguo ugĩte. Gũgĩgĩtuĩka oro ũguo, nĩ ũndũ rĩrĩa arokire gũũkĩra rũciinĩ tene, nĩathunanĩire rũũa rũu, akĩrũhiha nĩguo irera rĩitĩke, akĩiyũria maaĩ gabakũri kagima. Ningĩ Gideoni akĩĩra Ngai atĩrĩ, tiga gwakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ wakwa, njarie o rĩaria rĩmwe rĩngĩ. Ndagũthaitha ũreke ngerie o igeria rĩmwe rĩngĩ na rũũa rũrũ. Reke o rũũa rũrũ rwiki rũroke gũkorwo rũrĩ rũmũ, na kuo kũrĩa kũngĩ guothe thĩ gũkorwo kũrĩ irera. Nake Ngai agĩgĩka oro ũguo ũtukũ ũcio, nĩ gũkorwo no rũũa rũu rwiki rwakorirwo rwĩ rũmũ, na kuo kũrĩa kũngĩ guothe thĩ kwarĩ irera. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Jakubu 1 mũhari wa 22 nginya 25. Ĩndĩ tuĩkai andũ a gwĩkaga ũhoro ũrĩa mũiguĩte, na mũtigatuĩke o a kũiguaga mũtekũwĩka, mũkĩhenagia inyuĩ ene. Amu rĩ, mũndũ o wothe angĩtuĩka mũigua ũhoro na ti mwĩki na ti mũwĩki-rĩ, ahanaine na mũndũ ũkwĩrora ũthiũ ũrĩa aciarĩtwo naguo na gĩcicio. Nĩ gũkorwo ekwĩrora agathiĩ, akariganĩrwo o rĩmwe nĩ ũrĩa egũtariĩ. No mũndũ ũrĩa ũcũthagĩrĩria watho ũrĩa mwagĩrĩru kũna, o ũrĩa ũtarĩ na ũkombo-rĩ, na agatũũra aũcũthagĩrĩria-rĩ, ningĩ agakorwo ti mũndũ wa
kwĩigua akariganĩrwo, kwĩigua akariganĩrwo, no nĩ mũndũ ũrĩa ũwĩkaga agakorwo ti mũndũ wa no nĩ mũndũ ũrĩa ũwĩkaga, mũndũ ũcio nĩ akarathimĩrwo maũndũ marĩa ekaga. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa kerĩ. Tũrũgame tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie. Rekei tũingĩre tũrũgame ũguo tũnyitanĩre na Kristo a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ arĩa akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ, acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatho, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũgathira. Amen. Rekei tũhoe. Hingo njega ya kuoya nĩrĩo ndaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha, nĩanyamarũraga ngoro, ngaatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera ũhonokia. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. Tũhoe ũmũthĩ ihoya rĩa mũthenya. Ngai mwene hinya wothe, mũtheru na wa hingo ciothe, tũma tũmenyage umithio na hinyihia wa wĩhokeku hingo ĩrĩa tũgũtwarana nawe, nĩgetha tũhotage kũũrĩra mĩtego na maũndũ matarĩ kĩguni ma mũtũrĩre ũyũ, na tũigage mbere ya maũndũ mothe umithio wa muoyo wa tene na tene, ũrĩa tũkaheo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ arũmĩrĩri a Kristo, kuona nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe ihoya rĩa mũtheru Kirisisto. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũtũthaithagia na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ warĩrĩire atĩ harĩ andũ erĩ kana atatũ mogamanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahingĩria maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie Mwathani na ũtũhe maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa wagĩrĩire, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo wa tene na tene ũtagathira. Amen. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ tũgwĩta praise and worship, kũgoca na gũthathaiya.
moke matutongorie niguo tuigue kiugo kia Mwathani. Mwathani Jesu agocwo geiturugame na iguru tugena hindi ya kugoca Mwathani kahinda gatari karaya muno tuhure ruhi. Ngatho nĩ ũndũ wa muoyo ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ wega ithuĩ tũroiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire agũtirĩ ithuĩ tũroiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire agũtirĩ ũngĩ Nĩ ũtũhete mũthenya mwega ũgatũhotithia gũkũ gwaku Ngai wega ithuĩ tũroiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire agũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ũtũhete irio cia kũrĩa ũgatũhe nguo cia kwĩhumba ũrogocwo agũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ũtũhete na rĩera rĩega tũhe gĩkeno gĩaku Ngai wĩ wambarario wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega noketie ngoro citũ wĩkĩte wega tũhe kĩrĩgĩrĩro wĩkĩte wega twahũra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega ũrogocwo wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ ũrĩa tũmoma mĩcũthĩrĩirie makiuma thĩna ĩni ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndĩ thĩinĩ wa roho ũcio nĩwe mũthũthĩre wa ma Jesu arora ĩna gĩkeno nĩ thĩinĩ akĩraire nĩndacokia ngatho nĩwe ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũthũthĩre wa ma ihinda rĩrĩ nĩtũcũthĩrĩirie macaita iria cia Mwathani ikĩroa na mathĩna ma kĩroho tũthiage ndĩ thĩinĩ wa roho ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũthũthĩre wa ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũthũthĩre wa ma tũthiage ndĩ thĩinĩ wa roho ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma
nigetha mwathani tugerage njira ĩrĩa yama mwathani tuyonagire wega waku matuko maitu mothe. Thank you mwathani nĩ gũtwenda, thank you mwathani nĩ gũtũgitĩra mwathani, thank you Ngai nĩ tondũ nĩtwanĩte hamwe na ithuĩ, nĩtũkwenda mwathani gũkinyũkania nawe matukũ-inĩ maitũ mothe na mĩtũrĩre itũ mwathani ĩkorwo mwathani yathĩrĩirio nĩwe. Twagũtĩĩa Jesu, twagũkumia Jesu twĩtĩkĩtie hwaĩ-inĩ ũyũ mwega, rũcinĩ rũrũ rwega, mũthamaki mwega, atĩ we wĩ Jesũ ũrĩa ũtwendete, wĩ Ngai ũrĩa ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ, ona thaa ici no ũratwĩciria wega mũthamaki mwega. Nĩtwagũtĩĩa na twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki ũrĩ tha. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova, twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki ũrĩ tha. Give us the understanding that cometh from above, O dear Lord. Aria na ngoro citũ mũthamaki mwega, na tũkiuma haha Jehova Ngai, tũkorwo tũnyuithĩtio ngoro-inĩ citũ mũthamaki mwega. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya. Amen, amen. Tũhũrĩrei andũ a praise team makobi mega. Rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku, kana ti rũcinĩ? Ni afternoon. Na ngakenera Ngai nĩ kũnyenda na kũnjĩka wega. Nĩngwenda gũcokeria our canon and the church leadership ngatho nĩ kũhe kanya gaka, na ndikariganĩrwo nĩ gĩkundi gitũ gĩa TE nĩ kũhe kanya gaka kũrũgama haha ndĩmũ represent. Thank you so much. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, na tũkĩaria ũhoro wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, gwĩciria tũkimiuga na Gĩkũyũ, it brings the point home. Direct, it is as direct as that can be. No kĩũria kĩrĩa kĩnene ngwenda tũũrio ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndigwĩciria nĩ ũhoro wa kana Ngai no ahote gwĩka
Tondu we know that nĩ tũĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wa mũrema tiguo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩte kana nĩ twĩharĩirie gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai? Nĩ twĩharĩirie rĩrĩa Ngai atwarĩria kũmwathĩkĩra? Jakubu 1 mũhari wa 22 nginya 25 ĩraria ũhoro wa mũndũ ũrĩa aratwĩra tũtuĩke andũ a gwĩkaga ũhoro ũrĩa tũiguĩte, no mũtigatuĩke o a kũiguaga mũtegwĩka mũkĩhenagia inyuĩ. Koguo ũmũthĩ kiugo kĩa ũmũthĩ Ngai nĩ arĩ na bata wa ngoro citũ, atĩ tũtigakinyo hau tũkinyaga ha kũigua kiugo. O harĩa tũkaga o Sunday waigua kiugo gĩgakũrathima, no ũhoro ũcio ũgathirĩra hau. No nĩ tũrerwo tũtuĩke arũmĩrĩri a Kristo arĩa to kũigua maiguaga, nĩ mathiaga na mbere na kũhingia kana kũrũmĩrĩra kiugo kĩu Ngai aria. Ũrĩa Ngai atwatha twĩke tũkakĩrũmĩrĩria. Na rĩmwe mũtũrĩre-inĩ mĩthingi nĩ yenyenyagio. When the foundations are shaken, rĩmwe mĩtũrĩre-inĩ mĩthingi nĩ yenyenyagio. No rĩrĩa twĩhokete Ngai na tũgathĩkĩra kiugo gĩake, ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ hinya witũ. Tondũ rĩrĩa maũndũ mothe tũtarĩ certain ũrĩa maũndũ megũikara, hau ũndũ ũmwe ũtarĩ wacenjia, Ngai ndatigaga gũtuĩka Ngai, akoragwo arĩ mwĩhokeku mahinda mothe. Koguo rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ niĩ nawe Ngai ararĩria atĩ kana nĩ tũgũtuĩka andũ a kũmwĩhoka, andũ a gwathĩkĩra uge wake. Tũtikahane ta andũ aya tũrerwo atĩ mũndũ ũcio eroraga gĩcicio-inĩ agacoka akariganĩrwo. Na gĩcicio ũngĩkorwo nĩ ũrerora gĩcicio-inĩ, ũrerora ũronekana, is there something I need to correct? Is there something, kwĩna kaũndũ gataikarĩte ũrĩa kagĩrĩire? Koguo rĩ, rĩrĩa Ngai aratũmũrĩka na gĩcicio rĩ, he ũndũ arenda tuone. Ũndũ ũrĩa wa mbere Ngai akoragwo akĩenda tuone nĩ rĩrĩ. One, akoragwo akĩenda tũhote kwa dealing with our sin, kwaranĩria na mehia maitũ. I don't know kama dealing na kwaranĩria ndio Kikuyu ile inafaa. Niĩ nyambe njoke niĩ ta niĩ mwene, tondũ ibuku-inĩ rĩa Judges hĩndĩ ĩrĩa erire Gideon nĩ ekũmũtũmĩra kũhonokia ciana cia Isiraeli kuma kũrĩ Amidiani, he ũndũ ambire kũmwĩra. Athire amwe akĩmwĩra, thiĩ unange ngai cia Baali cia baba wanyu. Koguo baba wa Gideon nĩ ambĩtie kũhoya kĩ? Ngai cia Baali. No kũrĩa Ngai ambire kũmũtũma nĩ kũ? Kwao mũciĩ. So ũmũthĩ nĩ aratuonia it is as personal can be. Ngai nĩ arĩ na bata na ithuĩ. O ũrĩa tugaga the Lord is my shepherd, Ngai nĩ mũrĩithi wakwa, Jesu nĩ mũrĩithi wakwa. Ndĩkoragwo nĩ mũrĩithi witũ, ĩkoragwo ĩ wakwa. Koguo ũmũthĩ agĩtwĩra nĩ arenda tũmenye mehia maitũ, arenda tũmamenye na tũcenjie. Na Ngai ũmũthĩ aratuonia atĩ he's more concerned. Concern yake nene mũno nĩ ngoro citũ, meciria maitũ, mwĩkĩre witũ wa maũndũ. Atĩ tũkendaga wendi wake wĩkĩkage. Ona rĩrĩa ũrona Ngai ũũ tiguo ingĩendire, unakumbuka there is a God who is watching. Kwĩna Ngai ũrandora, kwĩna Ngai ũranjĩra atĩ anjĩciragia meciria mega na ma thayũ. Koguo ona akĩgeria kũnyonia my sins, nĩ tondũ nĩ arenda tũtwarane gathabarĩ. Ũndũ wa kerĩ, nĩ arenda twĩheane biũ, kwĩheana biũ gwĩ Kristo. Johana 10:27 yaragia ũhoro wa ng'ondu kũmenya thauti ya mũci. Reke tũthome Johana 10, John 10. Ndirenda gũtaũra na Gĩkũyũ, njĩke direct translation. Johana 10:27 raiga atĩrĩrĩ, ng'ondu ciakwa rĩ nĩ ciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩ ndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra, na niĩ
na nĩ ngacihe muoyo wa tene na tene, na atĩrĩ hingo ĩko na itirĩ hingo ikora orĩ na gũtirĩ ũgacihiũria ciume moko-inĩ makwa. Atĩ niĩ nĩ njũĩ ng'ondu ciakwa nacio nĩ ciũĩ mũgambo wakwa. Koguo tukienda kwiheana biũ gwĩ Kristo, there is a voice we are respecting. Kwĩ mũgambo ũrĩa tũreheana kũrĩ guo. Nake araiga atĩrĩrĩ, to gũcirora tu, nĩ ngacihe muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩrĩirwo muoyo wa tene na tene. Atĩ mũngĩhingia maandĩko makwa rĩ, to kũmũrora tu. Thutha wa haha rĩ, ndĩna kaũndũ kangĩ. Thutha wa haha rĩ, nĩ ndĩramwĩciria maũndũ mega. Na araiga gũtirĩ mũndũ ũgacitunyũkithia kuma kũrĩ ithe. So we are in the best place. Twĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Hena mũndũ ũratũrora, hena mũndũ ũratuonereria. Thikũ ici nĩ ũrona TikTok. Ndikiũĩ kana our moms nĩ maingĩraga TikTok, but I believe nĩ moingĩraga. Thaa ici kwĩna maũndũ maingĩ ma mũno, ũrona andũ magĩthoma njata. Atĩ mũndũ he mũndũ ũĩ gũthoma njata yaku, atĩ no akwĩre. There are so many things that are happening. No ithuĩ tũngĩheana biũ gwĩ Kristo rĩ, tũtikwĩhoka ũcio ũrathoma njata, tũkwĩhoka ũcio waciũmbire, the creator of all. Nĩke tũkwĩheana ngoro citũ kũrĩke. Ũndũ wa kana nĩ kũmenya Ngai, nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai. Na rĩrĩa twamenya kiugo kĩa Ngai, nĩ tũmenyaga will ya Ngai. Will in Kikuyu. Yes, thank you. Nĩ tũmenyaga wendo wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre witũ. Na rĩmwe nĩ ndĩreraga ngaiga, rĩmwe nĩ twĩciragia rĩrĩa maũndũ matarathiĩ, when things are not aligning, rĩrĩa maũndũ matarathiĩ ũrĩa magĩrĩire, nĩ tũkeragia gwĩciria na ngeno tiyo will ya Ngai. Tondũ ithuĩ niĩ ndĩ ta mũndũ nawe wĩ ta mũndũ, twendaga hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya maũndũ maitũ maragĩrĩra, ciana citũ ithome cikare wega, you know, bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. No rĩrĩa maũndũ maya mataratwarana ũguo rĩ, nĩ ũrigagwo Ngai no ngwathĩkĩra wendi ũcio waku. No twĩrĩtwo tũngĩmenya kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũmenya kĩ? Wendo wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Tondũ it is not about wendo witũ. Ti niĩ, nĩ Ngai. And kĩrĩa etagwo te, sorry. Twenda kũhingia wendi wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre witũ. He will always order our step. Nĩ arĩtũtongoragia. Ngũheaga andũ a Gĩthũngũ kamũhiano ngamera, ũngĩkorwo ta rĩu ũmũthĩ ndũĩ ACK St. Monica harĩa ĩrĩ, na wĩ harĩa ũguo Shell, ũkorane na mũndũ ũmũrĩrĩrie, no ũnyonereri handũ hana. Akwĩre ũgũthiĩ ũna, wakinya hana wĩyune, wakinya hana wĩkĩona, halafu wathiathia nĩ ũkũmĩona. Nake ũngĩ akwĩre atĩrĩrĩ, ũrenda ACK St. Monica? Reke ngũtware. Mũndũ ũcio ekaga atĩa? Si you feel huyu mtu to kũnjerethera tu anjerethera. Mũndũ ũyũ ena wendi mwega igũrũ, you know, ndarĩ ena ngoro njega. Same case, Ngai witũ noguo atwĩciragia meciria mega na ma thayũ. And he wants to have a relationship. Nĩ enda kũgĩa na relationship. Yes, thank you. Nĩ arenda kũgĩa na ngwatanĩro na ũmwe witũ. Koguo rĩ, ngwatanĩro ya itũ na ya Kristo ĩngĩonekera kũ? Nĩ gũthoma kĩ? Kiugo kĩa Ngai. No tũtikariganĩrwo twĩrwo atĩa? Tũtuĩke a gũthomaga na gũkĩhingia. Koguo mũthĩ rĩ, niĩ ũrĩa ndoka gũtwĩra nĩ atĩrĩrĩ, o harĩa mũndũ ahetĩtwo, o ũrĩa mũndũ areka, wĩ cũcũ wa twana, wĩ guka, wĩ mami wa mũndũ, wĩ tata wa mũndũ handũ, hena wĩra Ngai ekĩrĩte ngoro-inĩ yaku, hena mũrigo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa o mũndũ witũ, na nĩ igũrũ ritũ kũhingia. To gũthoma kiugo gĩkĩ tũkaiga na mamũhunjia ũguo ahunjirie ũmũthĩ, kiugo kĩu nĩ kĩa ndathima, no tũkarĩkĩria hau. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩhingia, tondũ tũrerwo mũndũ ũcio nĩ arĩrathimagwo. Koguo nĩ harĩ kĩrathimo kiumaga gwĩka atĩa? Kũhingia wendo wa Ngai. Koguo niĩ nawe, o mũndũ wothe wĩ haha, he ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte ngoro-inĩ citũ. Rĩmwe nĩ njikaraga ũũ ngaiga, nĩ tokorwo. I don't know, I have time. Tokorwo
nĩ ingĩagĩte twana twakwa mbere. You know, I stayed for some years without, ndaikaria tũmĩaka itarĩ na ciana. No njugaga, he kiugo kĩa njaragĩria thĩinĩ wakwa. No nĩ ndakinyĩte hangu ngona, ĩna ma Ngai nĩ ũgeka. You know, ũka doubt, ũgathikĩrĩria mũno andũ, ũgathikĩrĩria mũno report. No ũkaga gwĩciria atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, report yaku igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa nĩ ũrĩkũ? Koguo na ithuĩ ũmũthĩ rĩ, hena kiugo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Hena kiugo gĩtarĩ kĩraturutithĩka wĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ igũrũ rĩaku nawe, tũkĩre, tũkĩrutithia kĩ? Wĩra. Waheo mũrigo wa kũhoera bũrũri witũ, tũgeka atĩa? Tũkahoya. Twahoya mũrigo wa gũthiĩ gũcerera arĩa matarĩ, tũgathiĩ tũgekagwo. Na ngwĩciria ona Ngai, in doing this, tũtuĩkaga disciples cia Jesu. Na tũgĩtuĩka disciples cia Jesu rĩ, we should be like him. Tuka-emulate character yake. Arĩ mũndũ wendanĩte, arĩ mũndũ waiguanagĩra tha. You know, na nginya in Judges, atirĩrĩri bũrũri nĩ ratwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo Gideon aumĩrĩirwo nĩ the angel of the Lord. Agĩcoka akĩmenya haija, kumbe nĩ ma. Agĩtigĩra mũno akĩona angĩnjũraga. You know, but he told him, ndũkamake, you will not die. Koguo, even in the midst of oppression, in the midst of trials, hĩndĩ ĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ, hĩndĩ ĩrĩa tũragerera kũhinyĩrĩrĩkio, hena Ngai ũtuĩkaga thayũ witũ. Hena Ngai ũkaga agatuĩka thayũ witũ. Koguo hau ũhinyĩrĩrĩkĩire, hau ũraigua ta ũsukumĩtwo mũno, nĩ Ngai arenda ũrutithie kiugo kĩu arĩtie wĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Koguo Ngai atũrathime na atwĩke wega. He rwĩmbo rũrainirwo, sorry nĩ kuga karwĩmbo. Waigaga, nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo, nĩ ndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩrwo. Tũngĩtĩkania atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe warema Ngai witũ. Koguo we only need to ascend the mountain of God. Na o mũthenya twage mũthara witũ na tũgeka atĩa? Tũkamũbuata. You know, denying self. Ndiĩ kũ deny self nĩ gwĩka atĩa na Gĩkũyũ? Kwĩraga we o mũthenya wokĩra ũkerega. Merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ mau matũmaga ndigeke wendi wa Ngai. Mau matũmaga ndigathĩkĩre kiugo kĩa Ngai. O mũthenya wokĩra ũkerega, ũkenda gũbuata ũ? Kristo. Na tũgĩka ũguo tũgathĩkĩra kwĩ? Wendi wake. Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. In the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na gũcokia ngatho. Praise and worship. Tũtongorie magĩũkaga. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na ndungata ici arĩa o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩmathĩte gũtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, na matara kĩrathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngoro ciao ikagegio nĩ wega waku nĩ ũndũ wa ũrĩa mekuona ũmekĩire.
kiugo gĩaku gĩtwĩraga rĩrĩa rĩothe mwathani watwĩka wega, rĩrĩa watũrathima, tũkaririkana gũgũcokeria ngatho, au nĩguo ndungata ciaku meka. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa mwathani wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wao, nĩ ũndũ wa mbara ũmateithĩtie kũrũa na makahotana makaga kũhotwo, makambata kĩrĩma na rĩmwe makona ta mekũrwo nĩ hinya, no tondũ ũrĩ harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ ũkamaririkania nĩ makĩria ma ahotani. Na nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku igũrũ rĩao, andũ aya mwathani nĩ moka gũkwĩra nĩ wega, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na tondũ we mwathani nĩ ũroraga ũriku wa ngoro citũ, ũrore ũriku wa ngoro wa ndungata ici, aya mwathani mathura kwaga gũkira nĩ tondũ wa ũrĩa ũmekĩire, moka haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩgetha moke magũcokerie ngatho. Amũkĩra mĩhothi na ngoro cia andũ aya cia gũkwĩra nĩ wega, na tore ithe witũ wa igũrũ mũrũguo Jesu Kristo, rĩrĩa ang'etheirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene na kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩhũtu, kiugo gĩaku kĩrĩa watũririkania ũhoro wakĩo, oire mũgate na agĩgũcokeria ngatho, nawe mwathani ũkĩmũrathima na ũgĩcirathima. Rathima mĩtũrĩre ya andũ aya, rathima mĩciĩ yao, rathima biacara, rathima wĩra wa moko mao wa kũrĩithia na wa kũrĩma, na ũtũre mwathani ũmekĩte wega nĩgetha matikanatĩre gũka gũkwĩra nĩ wega. Ahingũrĩre ndirica cia matu-inĩ nĩgetha ũmaurĩrie mbura ya kĩrathimo. Na kũrĩ arĩa mwathani mokĩte kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ mekwenda gwathĩkĩra kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra ithe witũ wa igũrũ kũringana na Maraka 3 na mũhari wa 10, tondũ nĩ ũtwĩraga tũkũgerie tuone ũgĩtũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ. Andũ aya mwathani tondũ nĩ mathĩkĩra kiugo gĩaku, nawe ĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra kiugo kĩu nĩgetha ũhingie kũringana na ũrĩa ugĩte. Nĩ ũkamarathima marĩ taũni na nĩ ũkamarathima marĩ gĩcagi, nĩ ũkamarathima rĩrĩa makomete na nĩ ũkamarathima rĩrĩa mokĩrĩte. Gĩtĩkĩre kũmarũmĩrĩra mwathani nĩgetha ũmarathime na ũrathime wĩra wa moko mao. Aya twoiga nĩ arathime, twoiga mawĩra mao nĩ mekũrathimwo nĩwe, tondũ nĩ metĩkĩra gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Ũmarathime na ũreke matũre makenetio nĩwe. Na tondũ mwathani ti tũhũ gũturagia ndu magĩkũhoya, ndũkanariganĩrwo nĩ mahoya marĩa makũhoyaga. Amũkĩra mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10, amũkĩra mĩhothi yao ya ngatho, nawe ũmaumagarie na kĩrathimo gĩaku, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheane mĩhothi. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmereria. Rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka, gĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthithũ ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara,
Mwathani gũkũgatha na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩtire kuma ũcika tuma na watũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani, na kũhĩtũkĩra irathimo iria tũrathimaga nacio nĩ tuonete kĩndũ tũngĩũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ tũtinoka o ũguo moko matheri Mwathani. Ici twamũrania na iria nyingĩ ũtũhete nĩgetha irutage wĩra ũrĩa ũrĩgocithagia rĩtwa rĩaku Mwathani. Ĩtĩkĩra na ũndũ wa tha ciaku gũcioya na gũcitheria nĩgetha hote gũtungata wĩra waku Mwathani. Na ciria twatigwo nacio Mwathani tũgĩcihũthĩra igatuĩkaga ũteithio witũ na nĩgetha tũgocithagie rĩtwa rĩaku Ngai witũ. Tũgitagĩre rĩrĩa tũkũruta mawĩra na ihoya ritũ nĩ ũrathimage wĩra wa moko maitũ Mwathani, na ndũkanatũrekererie nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩguo kiugĩte atĩ gũtirĩ hingo ũgetĩkĩra gũtũrekereria. Tuoe moko-inĩ maku nĩ twagũthaitha kũhĩtũkĩra iheo ici Mwathani, ũtũrathime nĩ ũndũ wake Kristo Mwathani tũtwahoya, amen. Rekei tũikare thĩ. Thank you. No kũmũririkania tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene no kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ mũgĩtũnyitagĩrĩra. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho andũ a Ephesus na Bethsaida. Is that true? Me gũkũ andũ a Ephesus me gũkũ na Bethsaida, tarũgamai. Andũ a Judea tarũgamai. Andũ a Judea ũkai, yes. Mwĩkua ũkai, yes. Andũ aya nĩo makoretwo amwe marĩ mwanya-inĩ wa mahoya ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩhoya. Nĩ tũgũcokeria ngatho andũ a Ephesus na Bethsaida. Andũ a Judea mũroka mwena ũyũ. Gũtirĩ mũndũ wa Judea, matirĩ kuo. Kĩnyite itawa, nyita itawa ũcio ya Bethsaida na Ephesus githĩ ti waya. Nyita itawa, nyitanĩra itawa ũyũ. Thengio nĩ tondũ nĩ mũkoretwo nyitanĩrai inyuothe, nyitanĩrai inyuothe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa ndungata ici cia Ephesus na Bethsaida arĩa makoretwo marĩ mwanya-inĩ kiumia gĩkĩ makĩhoya. Thengio nĩ tondũ wa mahinda marĩa makoretwo magĩcemania gũkũ, ona kana makĩhoya marĩ kwao mĩciĩ kana marĩ mawĩra-inĩ. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũthiĩte ũgĩkaga o ta ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire kũgerera kũrĩ mahoya marĩa mahoetwo nĩ andũ aya. Na rĩu Ithe witũ wa igũrũ tondũ nĩ makinyia kiumia kĩao mũico, tũgũkũhoya nĩgetha andũ a Judea makĩoya manto ya kũhoya kiumia gĩkĩ. Wega waku na kĩrathimo gĩaku Mwathani ikorwo irĩ hamwe nao, magĩcemania gĩikaro gĩkĩ ona kana makĩhoya o harĩa mũndũ arĩ. Mwathani watwĩrire nĩ ũiguaga mahoya. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya ma ndungata ciaku magĩgũthaitha na magĩkũrĩrĩra, na wĩtĩkĩre gwĩka kũringana na ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Aya Mwathani nĩ ũndũ wa kũrũgama mwanya-inĩ ta ũrĩa werire ndungata yaku Hezekia, ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ kũmauma thutha nĩgetha ũmarathime, ũrathime wĩra wa moko mao na ũrathime mĩciĩ yao. Aya twamakava na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, nĩgetha mũguĩ o wothe ũngĩthĩrĩrĩkio ũmerekeire nĩ ũrĩa mũũru nĩ ũndũ wa kũrũgama mwanya-inĩ, kana werekeirio bamĩrĩ, kana werekeirio mawĩra marĩa marutaga nĩgetha merire. Mwathani wĩtĩkĩre kũhũndũra mĩguĩ ĩyo na andũ aya maikarage marathimĩtwo na magitĩrĩtwo nĩwe. Nĩ twamarathima na twarathima motungata mao thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Selgro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. By faith andũ a Judea nĩ moya. Na tondũ nĩ mekuoete service-inĩ ĩyo ĩngĩ, so we want to believe atĩ nĩ moya na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũkwenda
Thank you so much. I think we are now almost done. Nĩ tũkwenda kũmũririkania climax ya mĩcemanio ĩrĩa yothe ngoretwo ndĩ nayo kana gatũrũ ka mĩcemanio ĩrĩa yothe ngoretwo ngĩcemania nĩ mũthenya wa Kiumia. Mũthenya wa Kiumia nĩ tũgakorwo na annual general meeting. AGM actually yagwo nĩ gwĩtwo biannual, tondũ annual nĩ o mwaka, biannual yũkaga after every 2 years. So on Sunday we will have a biannual general meeting. Tugakorwo service ĩno tũmenyitithanĩtie nayo ĩngĩ yuma hau igũrũ, koguo tũkambĩrĩria service itũ thaa 3:30. Nĩ tũkũmũthaitha please mwĩtĩkĩre gũkanoka thaa 3:30 tondũ tũtigakorwo na service ĩno, na tondũ ĩyo nĩ ĩgaikaikara, tondũ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani na tũhunjĩrio, twarĩkia tũcoke tũthomerwo mathabu ma mĩaka 2, twathomerwo mathabu ma mĩaka 2 tũcoke tũthure andũ 3. Nĩ tũgathura mũigi kĩgĩna, nĩ tũgathura mwandĩki, na nĩ tũgathura people's warden. Na niĩ appoint warden wakwa na vice chairman wakwa. Koguo mawĩra macio mothe nĩkĩo tũnyitithanĩtie service ici cierĩ nĩgetha tũhote kũrĩkia, na tondũ tũcituranagĩra maita maingĩ. Twaturanĩra Sunday, rĩu tũgacoka gũturanĩra mũthenya wa family, hatirĩ hangĩ tũkũmĩturanĩra rĩngĩ. Koguo mwĩtĩkĩre na mũganoka mwĩharĩirie na tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Thengio nĩ tondũ wa atumia, nĩ twarĩkia gĩthurano gĩa atumia, rĩu ithurano ciothe cia department nĩ ndĩkĩtie, rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte no kĩu gĩa Kiumia kĩrĩa tũgathura oro andũ 3 tu. Mũthiĩ na mbere kũhoya na nĩgetha Ngai akana tũhe andũ arĩa megũtungata kanitha thĩinĩ wa mĩaka 2 ĩgũka. Nĩ tũrĩ na mũtumia ũrĩa ũrugaga gũkũ wĩtagwo Mama Nita. Mama Nita nĩ atigĩtwo nĩ sister yake. Sister yake nĩ mamu wa kamwana gakoragwo ge ga kanitha ũyũ ga teenager. Sister yake ti wa kanitha ũyũ, no mwarĩ wa nyina Mama Nita, na kana ka mũtumia ũcio ũkuĩte gegwĩtwo John Macharia mathomaga gũkũ. Mathiko ma mũtumia ũcio nĩ ma mũthenya wa Friday harĩa Kaburi. Tũthiĩ na mbere kũhoera Mama Nita, tũthiĩ na mbere kũhoera John Macharia nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kũmomĩrĩria na kũmahe hinya. Thank you mũno andũ a TE nĩ ũndũ wa gũtũtongoria na kũrĩkia gĩthomo on time. Onakorwo nĩ tũgũcereirwo kwambĩrĩria, rĩu harĩa tũrĩkagĩria gĩthomo hau noho twarĩkĩria. Rĩu koguo tiga arĩa mũgũtwetereire mwĩnja, aya angĩ nĩ twarĩkĩria gĩthomo o harĩa tũkwagĩrĩire. So Bandage, nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ wa andũ a TE? Thank you so much. Andũ a TE tarũgamai. Nĩ mũkũrũgamĩte? Nĩ mekũrũgamĩtio? Tarũgamai andũ arĩa mũthomaga TE. Andũ acio nĩ arĩa mathomaga TE, na rĩu kĩrathi kĩu kĩngĩ rambani-inĩ kĩa next year. Koguo irathi cia mwaka ũyũ nĩ kĩhinge. Rĩu angĩkorwo no wende gũthoma TE, wĩyandĩkithie nĩ ũndũ wa 2027 na nĩ tũgũcokia ngatho. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũtũtungatĩra, athiĩ na mbere kũmwĩka wega. Thank you so much. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Rekei tũrũgame na igũrũ ithuothe, tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũhoe. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũgũturagia andũ thaitha Ngai, ti tũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, Jambure marĩ na Jane nĩ mokĩrĩire mũnabii waku Musa
na jao kasiao gotire mote wa bara o harereirio no mwe wa gutukirira o kagace rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩ ndakenire amenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũno titũgũtũragia andũ ketana igũrũ titũgũtũragia andũ gathaitha Ngai. ũtue moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha tũkiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũtũtware ũtũtongorie na kũrĩ maũndũ marĩa tũkwambĩrĩria na tũkũruta kiumia-inĩ gĩkĩ tũkamarĩkia tũrĩ thĩinĩ waku. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũma ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku na tondũ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Tũteithie nĩgetha tũtĩkage kiugo gĩaku o ta ũrĩa gĩtariĩ, tondũ gwathĩkĩra kiugo gĩaku nĩ kũrĩ kĩrathimo. Watwĩra twathĩkĩra kiugo gĩaku nĩ tũrĩgĩaga na hinya wa maroho maitũ, nĩ tũrĩhotaga kũndiru na mehia, na nĩ watwĩra atĩ nĩ kũrĩ kĩrathimo kũrĩ gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Rĩu Mwathani, kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtwĩraga we ũrĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Tweneana ũrĩithi-inĩ waku kiumia gĩkĩ, ũtũrĩithia kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko, na ũtũrĩithia kũrĩa kwĩna nyeki ndũrũ. Ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, na mũno makĩria hĩndĩ ĩno kũrĩ na mbura ĩna mũiyũro. Ũtũhonokie kũrĩ ũgwati wa maĩ maingĩ, na Ithe witũ wa igũrũ thiĩ ũgĩtũgitagĩra na ũkĩmenyagĩrĩra ona andũ aitũ kũrĩa marĩ, ũmahithe mathagu-inĩ maku nĩgetha matigakinyĩrwo nĩ ũũru ona ũrĩkũ. No tũgũkũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ, na mũno makĩria nĩ tondũ wa atongoria arĩa twathurire. Rĩrĩa tũkũigua makĩaria, rĩmwe ngoro citũ nĩ iraigua ikĩeha nĩ ũndũ ciugo imwe mekuga kĩng'ang'a-inĩ ti cia gwaka bũrũri ũyũ, no nĩ cia kũũtharũria. Kũrĩ matua marĩa thirikari ĩgũthiĩ ĩgĩtuaga, na mũno makĩria marĩa mangĩ affect economy ya bũrũri ũyũ. Kũrĩ ngombo ciothe iria thirikari ĩngĩciria no ikombe nĩ ũndũ wa project iria Mwathani ithuĩ andũ a Kenya no ithuĩ tũkarĩha thirĩ ũyũ. Nĩ tũgũkũhoya nĩgetha mbeca iria cingĩkombwo itwarwo kũrĩ project iria cirorereirio, na nĩgetha eventually project icio ciarĩka, economy ya bũrũri ũyũ ĩthiĩ na mbere ĩkĩgacĩraga na ĩkĩiganagĩra. Ũkĩmũririkane president na cabinet yake, na ũririkane arĩa othe mahetwo ũtongoria thĩinĩ wa thirikari ya national government, ona thĩinĩ wa thirikari cia county 47 na mũno makĩria itũ ya Kiambu, ona ya Murang'a ĩrĩa itũrigicĩirie, ona ya Nairobi. Na nĩgetha arĩa mehokeirwo ũtungata thĩinĩ wa county icio marute o ta ũrĩa ũmathĩte. Ririkana bũrũri wa Iran kũrĩa gũkoretwo kwĩna mbara na ngũĩ, na nĩgetha haro ĩrĩa ĩrĩho Mwathani wĩtĩkĩre kũmĩkinyia mũthia, nĩgetha moritũ marĩa mathiĩte makĩgĩaga nĩ ũndũ wa mbara ĩyo
ona mogwati maria matung'etheire na muno makiria ni undu wa maguta, muno makiria ni undu wa ciana citu na aria tuciaranĩirwo nao marutaga wĩra mabũrũri-inĩ macio. Amwe Mwathani matirahota kumagara gũthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Kũrĩ andũ Mwathani magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtũravo ng'endo cia biacara ona angĩ cia kũruta wĩra na matirahota kumagara nĩ ũndũ wa moritũ ma mbara. Mũnene wa thayũ, heana thayũ thĩinĩ wa mabũrũri macio. Rĩu Mwathani twakĩrekereria moko-inĩ maku nĩgetha ũtũtware, no ndirikane ndungata yaku Mama Nita na John, nĩgetha hĩndĩ ĩno marĩ na ruo rwa gũtigwo nĩ ũmwe wao. Kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩkorwo kĩrĩ hamwe nao. Ũgĩtue moko-inĩ maku nĩgetha kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũmwe wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ũtaraigua mwĩrĩ wega, ĩtĩkĩre Mwathani kũmũcerera na kũmũtungatĩra, na tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtwĩraga nĩ gũtũhonagia, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũcerera. Kũrĩ andũ arĩa tũrĩ na appointment cia mandagĩtarĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, kũrĩ andũ arĩa tũgũthiĩ kuoya resort kwĩ mandagĩtarĩ kiumia gĩkĩ, kũrĩ andũ arĩa tũrathiĩ medical procedure kiumia gĩkĩ, ona kũrĩ arĩa me mĩciĩ marahonia tondũ nĩ makoretwo magereire procedure ya ndagĩtarĩ na marĩ mũciĩ makĩhona. Ithuothe Mwathani ũtũririkane na ũtũtungatĩre. Naguo ũhoreri wake Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ, kĩrotwarana hamwe na inyuĩ mũkĩinũka, na gĩtũranie hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rwĩmbo rwitũ rwa kuuma nĩ kũndongoria Mwathani. Nekundongoria Mwathani, nanie nĩngũkena mũno. Arĩa othe nĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩondongoririe, nĩondongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte. Nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ, na marĩa mothe marĩũkaga, Mwathani ũndeithagie. Nĩũndongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte. Nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragia. Guoko gwake kũnyitĩte.